ndukerathire maundu moru kauge undu muru ukuigie ni ukuhanika we thie na mbere we Ngai akiuga nĩ athoire irimũ hapendi ũgĩtuĩka ũreka opposite expecting the maũndũ mega and whatever you are doing is very opposite na ũrĩa Ngai augĩte ndũramwathĩkĩra ndũraikara take we wĩ mwĩhia ndũrerira mehia ndũratambũra Jesũ etaga tũrũme na mũhonokia wa ngoro yaku ndũmũtambũrĩte ndũratambũra macio mothe no rĩu wĩ haha rĩu atĩ nĩũraiga atĩ he mũthenya wa ũrĩkũ waku ũkweterera ũmake we andũ kĩo kũrĩa kana gũtirĩ Ngai tondũ rĩu wĩhĩ maũndũ makwa matirĩ maragĩra ndakwĩria ngĩkwĩra atĩrĩrĩ hana no ngũgũcokerera nĩ harĩ kũmenya Ngai na kũmenyana na kĩ na Ngai wanyita those are two different things nĩ harĩ kũmenya Ngai na kũmenyana na kĩ na kũmenyana na Ngai na wĩ maũndũ wĩkaga ũkamenya atĩ ti itherũ nĩ tũmenyaine nao na Ngai na nĩ harĩ kũmenya Ngai tondũ rĩu kũmenya Ngai no ta ũrĩa ũĩ Ruto no angakũĩ koguo mũtiũaine koguo gũtirĩ mũndũ ũngiuga andũ acio nĩ moaine atĩ nĩ mũmenyanĩte gũtirĩ kĩndũ ta kĩu no rĩu nĩ ũkwambia kuga atĩ ũhoro wa mũthenya waku you know people do maũndũ opposite kabisa and even their expectations wacoka ũgathiĩ ũgathoma Philippians 4:13 I can do all things through the God who gives me strength kwaguo you can do what all things through the Christ who strengthen through Christ who strengthen me kwaguo ũrenda atĩa ũthiĩ mĩrũrũkano na ndũkarathwo ngĩrĩ na Jesũ na nĩ woyaga hinya ona andũ raiguĩte akĩhunjia atĩ harĩa wakinyithia magũrũ maku ũkahe gwatĩra ũkinyithie KICC wĩgwatĩre no njĩke maũndũ mothe through Jesũ no njĩke maũndũ mothe through Christ ũrĩa ũnjĩkĩraga hinya safi nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kau ka mũingĩ nĩngetwo Man Simon niĩ na nĩngetwo Kata tũkĩhomoka yes siku poa 26th uko salama kabisa siko na ubaya hata kidogo hujaona Rukure bado sijakutana na Rukure yes and mauga atĩrĩrĩ mauga Israel nĩ rahotire kũraga mũndũ ũrahingĩrĩirie meri kũrĩa Strait of Hormuz nĩ mauga mũndũ ũrahingĩrĩirie meri nĩ maramũragire itakĩka maramũragire hoe ka maramũragire rĩ no nĩ mahanĩrĩra haha kũhĩtũkĩra kanua ka mũndũ gwĩtwo Njogu ya Wachira mauga atĩ nĩ maroragire mũndũ ũcio na rĩu koguo meri no ciĩke atĩa no cihĩtũke na rĩu koguo ũhoro ũkonainie na mafuta maiga meri rĩkuĩte maguta no ciĩke atĩa no ikĩhĩtũke nĩguo tũrakiuga okorwo ũguo nĩguo gũgĩthiĩte rĩ ithuĩ tũtisapotaga njoragano no angĩkorwo mũndũ ũcio arabataraga kũragwo nĩgetha maguta moke rĩ tũkauga na gĩthũngũ so be it gũituĩka guo yes na ndacoka ndona nyina wa Wanjiru katiwe ũwĩ gũkũ ũyũ gũkũ maitũ kwerwo atĩa maitũ kwerwo atĩa Otire na oru mzai. Uri okuo? Wega feel. Good to see you. Good to see you too. Yes. It's been a minute. Yeah. At least otina kinya December. Nigo tutona nite. Na ni wega. Undu cio ni mwega. Yes. Ndauga njuke ndimugeithie. Na niweka wega. Toroho ni aranjirire. Arakwira atia? Many miss. Tumekumiss. Sana. Tumekumiss. Reke twambe tucoke haria Baranginyo. Twambe turania atiriri. Murora muthuri uria waku? Bado uko na yule nani Yusef mko bado na yeye? Kwani tulikuwa na yeye? Haya usema mnakuwa na yeye. Sasa unaona yeye ndo alisema si mimi nimesema. Si ndio nauliza. Unajua when it comes from one side I also need to ask from the other side. Yeah. From my side yes. Mimi siko na yeye. Na hindino ndĩramwona mũgĩthondeka thenema nake ka rũciũ mũkoragwo nake. No wĩra. Kaĩ ngũkĩũrĩtie atia?
asa ni ori ko me phrase ndio ndo moru ko phrase te nguri ka muri ona mundu uria mukoragwo nake no turaruta wira yes na gatheri ingi na baby T yes mukoroste muko bado na tuko na wao bado very good riu ni rika ritu mwana araruta wira na rika ritu ne tiki mwana ucio tukwenda kumenya uria mukoretwo muhana enda twakimenya ati ni mukoretwo mukiruta wira mwega. Thank you. Asante sana. Asante. Na karibu nito ni twakuona ringi wicenjanie ngimara ngado yakunyita ni atia iria kunyita wanyita ndunanyita kunyita ogo gutiriraguo mathaa maya uri gwithekera gwikera maithori ithui acha niguo kwenda gukwira hata kidogo ai maithori ai maitu mathiaga nda ntugikenei riu ni gukena ukigua wega na okay fine ni wega riu ndike tukembaniririo na another level hujaolewa bado hujapata mtu wa kukuoa bado utafuti natafuta sawa natafutwo sawa koguo nä gwa wä må kinyu sawa andå ahåmuka twä na må ndå må kinyu na ndarä na må ndå tå tä ra kå mea kaä na må ndå kandarä twä na må ndå må kinyu koguo nginya gå thiä atenda gå tegua uko mbere moragia atä wamå ria atä ka wä na må ndå nä nä å renda kana nä å cio aca no rä u problem nä atä rä rä there is one thing thä-inä wa canjamå-kari å ndangä ona må thuri yes ndangä ona is very hard kuona må thuri nwanyita is very very hard yeah content na structure ya shu yo is very hard we kuona ke må thuri tondu nacio kwiragwo mbogo nyingä itirä kä itirä thathi rä u cwä rä angä onera må thuri serious nä no ningä na ndå atuä ke atä wä nyitä tie ta å cio ngä tå koragwo nake conditions warutia haha rä ici akinyo onja wa stairs condition anga ciathiraga no nginya korwo anga wä kä ciathira maå ndå ma må themba å cio yes the world now needs a må ndå flexible må ndå å renda kå geria maå ndå na ready to learn kugeria maundu mundu kugeria maundu you run in practice see where it can work, where it cannot work, and you move on because the world is not static. Yeah, the world is dynamic. Riu koguo no nginya ugaikara riu umenyete kiundu kia muthemba ucio na ndi wega oguo rerwo niguo ni wega ti bata gutinda ugite time maundu mangä rä menyagä ukamenyera kå rä a mbere no rä u angä korwo å gä etereire må raikarä hä ndä mathagu marathondekwo na nä o magoka na karumbeta kaguo mathagu marathondekwo itu rä a ikå koguo rä makamba kuma oguo rä u okorwo nä må raika wetereire rä reke tå kiuge in the process ya gwä thondekwo koguo you still got time no korwo nä må ndå wa thä no wetereire rä maguo korwo må nyitanä te moko tha ici må gä tembea pamoja seeing where it can go wrong and maundu maria mungihota gu solve mu solve maria mutangihota ri you call it quit and you move on and you move on and you move on aiko ko TikTok ni ndironete mutumia akiwa na miaka 52 na ndiretha mundu inyui kubaya ni mbaya soko ni mbaya inyui no murake no mwangi arenda Kamau uria tuthiite riu nithe ndona maundu mathiite macenjetie na akawanji kuna Jane riu maundu marathio magicenjetie riu you also need to learn how to live on your own whether you wait for long or you do it immediately you might still experience the same njia ni ile utiramakania kana urahikio ni mundu mukuru kana urahikio ni mundu mwithi othe mwambagiriria hamwe kuhikania
Koguo no ngetera ati anga udeti mundu atanga miaka kenda nigetha umumenye wega no ngio no mwire next month turariha nyumba igiri ciake. Yes. The experience will be the same. That's the constant. Yes. It's always about matters of the heart because anybody, the problem is that na ne hojeraga andu athino umakorete muno ni ati mostly andu aya matihoyaga athuri ndutwaraga ita prayer item ni matwara maundu maingi muno muno makiria no ni undu wa maundu maria maiguite na uria monete ri ukona iyo ndia gukorwo iki a prayer item reason being urathikiriria everywhere ukaigua uria marriage ira malfunction ukaigua relationship uria itarathie na mbere koguo undu ucio uthiaga slowly by slowly ukiwagagira ki na hinda riaku nawe ria kinya ati ni ria gukigua ati ni urakenda kuhika ri you don't put it as a prayer item ona ukituika ati no woka no waingira kuo ukagira kuo wetiriirio nawe no uriuma uria ria angi maraima no ko hiyo na nduri no ndu cio ri uingiraga in a very awkward position within yes no atonya but in a very awkward position such that the foundation is very shaky ono gitonya the foundation ko ingi mathia meheanite by the way no magathie ko makiro to maundu tule iguire ngigwa ngani igwa nikyo gatumire ime angani nake kiugo nkyo gatumire ime angani nake kiugo atumataraga ugu riu no akiona riu ningi utagitwarire Ngai uhoro ucio koguo ndwambitie na Ngai ni ukurema tondu kuhikania na kuhika tita kuruga na kuria asa it's more it takes more na to wendo tu ure ndu tugukwira maito tugukwira ati wekaga ni kuga wi muiganu ni mukinyu andu ahumuka mundu uraigwa serious urenda mundu hana ni ndaiguite hindu ngwa njiro uri urenda mundu hana no wega ucokere nigetha mundu ahumuka Nugamirio hau mu cokera nigetha mundu ahumuka igue waigire wendo nduratinda ukirora githomo well ndatira iga urenda mundu muiru muraihu wina mbia uguo niguo igire na TLC TLC nedo ni tenda Raven Care mundu wa kumuinagira agakoma hapo kidogo hapo kidogo inarucha watu wengi nje mundu roka na lalabai kuraihana koira na mbia ni undu mwega no TLC no ni raithi muno waiga ni raithi muno no huthu muno na wina andu aingi muno gute akuhe mena mbia na mena TLC unige mwake igana na ninge problem yes no anyita riu wina andu aingi muno mangiurira gatagati haria guest iro gute mena TLC na mena mbia na raihu no nieru na nieru kana mundu abe a present CV yake no present he mundu ekaga undu gwitwa ko overlook no wega njiri arume atiriri ndugoka kuigirwo ningi standard ni mundu ukirite na miaka 5 no oka ukwa standard sau kana ati arareha ka terms and conditions oka mori atiriri we hare icio we na ciga na hau ke we na ke hare icio uraihu yako oiro bia na TLC we na ke what are you bringing on the table it has to be like that okebia ho ningi nega njiri andu ahumuka ekorwo ne give and take balanced kindu balanced ti mundu roka coketie moko na thutha na indo icio atire kindu enakio nginya TLC ndari ti muraihu ti muiro ndari mbia ndari TLC no ni agwikirira ati ni condition yaku we ni urekira riu icio akwende oaigirira ki metha-ini we kiurare yes asa mundu aheanaga kiria nakio na ona ni ndoka na kianju kiria ndi uria ndi tika kuhe condition cia naki kianju kana uraihu wakwa na uiru wakwa kana icio hetwo ni Ngai na mbia okorwo ndi nacio akombia ndi nacio akondire nacio tugwetha ni riu horo wa gukoragwo ni wega andu ahumuka maikare mamenyete uguo na ni njikaraga ngimeraga ha
ti mundu imera okure uma oke agwikire yundu hau na ndarongerera value into your life. It's supposed to be the adding life value. Igirira iria wina cio njoke njigirire ciakwa haha. Yes, na ni kuri andu ega by the ona no age kindu no akorwo ideas iria nacio is only that they have not materialized. Matikira mundu cio ideas ciake iria ci on the table ne material kana ne ideas inge materialize ituike kaundu no ri winyu murenda hau mwacienda be Uwe laweli kerera gela ndori menya kuinyitirira ndori wi nyumba agora kirenera kinyita go ndagiaga gutire muiki wa rika riu takona ndori yo rala le pe ao ite kona kanyamo ka atune ka ndikito hapo igakoro utiri utari alere karibu ni gatune gigo ni gwetera M-Pesa karega kuingira karira akanyitira ndori yo M-Pesa ni ngira ri atindetereire kanyitira ndori ya message ya I love you inoka ya blue tiko yote koma cia muthemba ucio tondu cio nyinge biu yake hingira karira ono ko wiki no ni aririte na ndori yo na winayo yes I've told you yes ni ukurikirira Thursday wikire kuraiu Thursday because dust ni constant ai wakigwa yondo iria maroka nacio we ona taruo nae kono beri muthuri uyu uigue ati muruguo macio maundu mari arekirirwo ri oke akwire atiri ndadi ndina mwiri tu na ni ndimwendete no riwe raiga no nginya ngorwo na mbia ngorwo ndi muraihu ngorwo ndi muiru ngorwo ndi na TLC maundu macio ni mwakwira ona ewe muthuri ri biu ri na ithe to mwira thie nyitire muramba kwamba kumuria kindu kia mbere we arehe cigana aroka na cigana we urakimenya ndari we aroka na ciga tondu iyo bataire gukorwo ri give and take ni uramenya ndari kina kaingi andu aramekagirira andu yundu ri ona we ugakora mundu aragwikira yundu ri ukora mundu ucio nake ndari yes they don't handu hetikira ati ni mwendana ni mukwambiriria thi mwambati mukurani yes riu uroraga ki ndigetha ucoke umenye indo icio ngindari especially TLC ungithima atia TLC ungimenya na kidari na me riu ni hakoragwo na dating period no ndakwira ati okone thiku mugwanja kana ni mieri kenda ni au ne uri gukumenyera ukamenya mundu ucio ndari ukamenya ndari ukauma unatoka kwa game ugathie riu ukamba ugethikiriria na kadoli gaku uranga okay mwena thina inyui ucanga mwena thina asa mundu akirikiri orenda nikio ona riri ukaingira kihiko-ini ri ukaiganira nducishinda ukitoka ndikanirwa amenya kaingi na kaingi andu aria mahikaga na magaturia ihiko mahikanagia me 40%. Kiu urenda thiini wa mundu ucio gikorwo ki 40% 60% ndari ninyi muguka riu mwanyitana riu nirio giguka kuiyuririra nikio guka kuiyuririra kwa nini ukuji nayo mimi nikuje nayo jua ikwangi hata yehu kwangi nayo ona we ndio William kwangi nayo we ni uthaka tu wa Ngai wa ukumba uthaka tu na kwa kururuma kwa break voice akona sauti nyororo ogwa tu ikakira ndo moje kirere tie no sicio tonda ruruma akani mago kionai ati ndakwira atiriri gutire mundu ukaga na igana kwa igana na hindi wiguite ndiukana rwigu ati marriage is sacrifice and it's supposed to be from both end. The most unfortunate thing ni ati andu ingi maingiraga thiini wa hiko matoi marriage is sacrifice. Marriage 100% is not love. Kwa nini tuna sacrifice willingly? Ni kwa sababu hivyo ndivyo Mungu aliumba kihiko. Na kikoni urakienda ri kindu kiu wendaga kwira kwa tiriri mutakacha mufuguni saliti afanye nini? Ainame. Yes. You have to bend, you have to carve. Yes, and you have to give. Yes, before even you take. Leo inywe nduga na githurano gikiki ona kiu ki 32
ona kiu kingi ni mugakorwo mutunyete mukiumaga tondu mirango ndikoragwo ikiri mihinge ya kuingira na kuma hiko-ini kana relationship icio na kuhika mutari na mubango kaika weekend wacoka ningi na tena mundu rume angikira amenye uguo tu no guo renda na ni arakwenda ri ni akuhota ATLC no amenye uri agithaka nayo in the meantime akohetwo na twiri acoke akonie true colors at TLC esindari gwetha thuria ne TLC tuwili ukona tu TLC twiri na mutire hamwe riu kauma na tuo kuma wambirie gutumagirwo message cia dot tandwe kwa muka na koma Muraria mwana Rocio ndari akana iria ria gukua thukuru agutumira dot kana kanyamũ kana gakogekĩtio gĩtagwo ka emoji kana gakogekĩtio sticker gĩtagwo sticker gakogekĩtio moko kaugĩte atĩa sticker nĩ gani thayo kauga ameni one kameni tiwa kaiga nĩ thayo utumira kau ukarika kwa na niguo mwakugesemani ati uyo mwanaume alikuwa mzuri gutire mundu mwega nginya ndathiaga ndanyuaga njohi twasemania nake kindu giothe ndendaga ni anguragira ni arihaga bills ciothe riu nginya cukuru ndarihaga na tikwaga mbeca. There is this statement that is going around ati I love you but I'm not in love with you. Eda inaitwa fanya nini? Eda upode hiyo. I love you but I'm not in love with you. It's a very big statement. Yo no itume nginya utheca ngedori na kahiu. Madire akimujaga juere because kadhaa thiga na icio karibu wajiko thank you ni twakena nä gå kuona twakä igua må rå gamo waku mwena-inä å konainie na kä hiko harä å rä andå aitå mwäyumä riei nä getha ona må ndå kwenda namba ya maitå no tå må ikä rie å kä onania seriousness tå kå menya å rä a gå kinya tondå gå kå nakuo nguru mwatå raga rä kwahota kå rehe thä na tondå må ndå rä å ngä muonia what is to be a man nake nä atuä kire ta woman ndangä mwä ra maå ndå marä a tå ramwä ra aca ndangä mwä ra asante sana nä mä tambo-inä ya kameme kayo ka mwä ngirie getwo Man Simon nä nani njätagwo kata tå kä hå må ka wa eCitizen na kå ratuä kwä na kä manjä ka gä a 6.3 billion ndiä kana no iguä te horo cio kä aumire thä inä wa account ya eCitizen ngä gä thiä account ingä private na no tå tarä rie wä å å raiguire kä nä kä å raiguire ndeto-inä ä yo å horo å cio nä ndärawiguire na ndärageria kå rå mä rä ra na PS wa treasury wä tagwo Dr. Chris Kiptoo yes arakiuga akigeria gutetera uhoro ucio arauga ati kigina kiu gia 3.6 billion 6.3 ati ni ciakinyiranirwo nacio na account ikihingwo no ndanathi na mbere gutariria atiriri kana ni ciacokire hari kiondo-ini kia bururi haya ona kiuria ni atiriri yes ciaumĩte atĩa kĩu nĩkĩo gĩgũkorwo gĩkĩũria kĩa mbere ciaumĩte atĩa igathiĩ thĩinĩ wa private accounts na nĩ kĩgĩna gĩa thirikari very well kĩũria kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno no nginya tũkaririkanaga atĩ thengia gũkorwo eCitizen nĩkĩo kĩondo kĩrĩa gĩtĩkĩrĩkĩte gĩa kĩbũrũri gĩa rĩrĩa andũ marahũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu nĩ harĩ kambuni ĩrĩa ĩramataga eCitizen kambuni ĩyo ĩtagwo Webmaster na nĩ kambuni ya mũndũ kĩũmbe na rĩrĩa ũkuona ũkĩrĩhĩra kaũndũ kena ciringi 50 igũrũ gĩcunjĩ kĩega gĩa 50 ĩyo gĩthiaga kũrĩ kambuni ya Webmaster rĩu ũndũ ũrĩa ũtarĩ wathererũka wega nĩ atĩrĩrĩ thengia ya this conveyancing fee kaĩ gũkĩrĩ na mbeca ingĩ ihotaga gũthiĩ thĩinĩ wa kĩondo hihi kĩa Webmaster kana handũ hangĩ mechanism ya ũgitĩri wa eCitizen
ihana atia kaihana atia agikorwo thengia gukorwo muramati uyu ne arehagirwo mucara no irahota gutuika ni ciathie kundu kungi handu ha guthie direct to the treasury na ndreciria atiriri bururi uyu nukoragwo wi bururi fani muno nie hakwa ngiurora tondu maundu macio maundu magukorwo magicause a lot of uproar thiini wa bururi wa Kenya na macimba cimbirwo even beyond ya ati nitwaguo kumenya atiriri to horo tuna 6.3 kuma haria nitwaguo kumenya atiriri who authorized bese ici tuke ni ciuma kiondo-ini gia thirikari ni ciathie thiini wa mihuko ya andu kiumbe na twirwo atiriri ciathire mihuko yao okorwo ni njogu twirwo ni njogu okorwo ni kata twirwo ni kata thitiguo haya wacoka watwira ati account ni ciahingirwo then ni kuga atiriri ni hagu ukorwo hena prosecution katiguo ni habati kugia na andu makinyo igoti ni gwatuika hena andu mekugeragia gukigamia 6.3 billion ni twahinga account na twacoka twamaikia ngono na ni mararokio igoti ni rucio magithitangirwo kugeria kubora kigina kia bururi tutigwete undu tocio ni ukenaga ni guciarwo wi Mukenya riu todi giagithire kiria ri shumari ri ongiorio ru thaici no enda guciarwo guku no ati gora ciria nyingi muno reke ngwire kaundu kangi about that issue hari undu njui kiasi hindi ria ndatungataga ta board director kure kwa ICT authority mbere ya tugicokete kuingatithio mbere tutarikitie itena niguo twakorire mutambo wa ICT wa e-citizen ware ada ICT authority no mathafu maguo matiaingiranaga mare na maundu maingi muno mare na ciuria twaikara thi o hindi ta bodi tworia kugie na anja iria ciagiriire tukerwo ati kwi maundu even some credentials ire tu na carbon iria iramataga webmaster carbon iria iramataga e-citizen thutha wa kugia na jikana jiriri maita maingi turi ta bodi kuragia ciuria twacamanirie na ihoya riokite kuma ministry ya ugiteri ruhonge rwa immigration rungu rwa PS wetagwo Professor Julius Bito atumite kuri ICT authority makienda ati e-citizen ithamio ada ICT authority ithie ada immigration ati nirabatara gukorwo ikiroro na njira ino ugiteri makiria turi ta board in our wisdom tukiuga tondu ona tutirataukago ni uramati wa nyamu iyo na nituronaga kwina ciuria nyingi muno itaragoma na cigi kigina ri ni nengerano kuri immigration and that's how board ya ICT authority yahitukirie e-citizen yume adarungu rwa uramati wa ministry of the ICT ethie ada ministry of immigration interior in the department of immigration tha ici nikio e-citizen iraramatwo ni PS wetagwo Belio Kipsang uri ona inyui hau ndu mutiekire wega ko grant igohoya tondu hariri uigiririki wanyu mwaoneanire oro uguo thitiguo twaneana tondu ni tuona atiriri ona twetungumania atiri gwiciuria mutaracokerio kwindeto mutaraheo no twari uhoro wa mabiuri ni business iriku ministry ya immigration ya interior rungu rwa immigration kana immigration rungu rwa ministry ya interior ri ina business iriku na mutambo wa e-citizen uria wina wa ICT deo re no mego atiria atiriri ati passport ati tonoguo urekagiria passport ni marenda kigina kiu kiria e-citizen irogotaga ri ti kigina kia gukorwo gikira matwo ni finance ministry treasury meaning ona kono guthamia ri we ni ukuona wagi gukorwo githie kwi Belio kana waguo guka treasury gwika uria kwagiriire kia fiu and in the interest of the nation yavati guthi gwi treasury true but now because there were other interest iria irakenia some people in the state nikio watwikire uthie kwa immigration therefore even when some changes ciokire ciegie my minister na PS I was very keen to see who will become the PS for immigration. And as we all know, your guess was right. Very right. Yes, we all know.
as you know. Yes. No riu na you know taru na ciuri iroragio kuria bunge ri ni ukarora ukona bunge itu ona onyonaga tari wira wa kuhaka nyaurangi kiria mekaga matienjagira that is it mwisho ikoire na document nyingi muno na andu aya maracaga kamiti undu wa mbere makinya kamiti-ini ni kwamba gwikira kiro ni ugukinyite nigetha allowance itare ona kuri andu mathiaga mage kuri yo bunge mathiaga ekira kirore ati ni okaga ikaro onu hare ni kamera igisetwo few minutes akauma ta mundu kwaragia na gathimu ona kuri yo matigaga ibuku egukite nario hau takuonania ta aracoka no ne athie riu arito momo atorani twa bunge amuigire ibuku riake riu matikorwo menjeire that document so ona ni ngirora ndero ni hahe na ciuria nyingi muno ikubati kuria itano itondu ta riu ri ndungijira atiriri ni tuguturania atiriri nima controller wa budget ni arauga atiriri haha ri he kigina kiaumire thini wa iCitizen mbeca ici igitonya thini wa private accounts nditiguo so ni twaguo kugia na anja nginyaniru wambe umenye twambe tuyuria atiriri ni vote ire kuyarutire mbeca ici kuma ki kuma thini wa iCitizen then ike move igithie twirwa atiriri cia ingirire bengi iriku na account yeretanio na ritwa ririko account yeretanio na ritwa ririko na watwira account icio ni ciahingirwo ri utwire ciahinguritwo nu na mukenya ena kihoto gia kuria ciuria icio tondu kaundu gothe wikaga bururi-ini uyu ugeka kugera eCitizen ciringi 20 cia o kaundu weka rita rimwe ithiaga kurihira utungata ucio kuri kambuni ya mundu kiumbe and that's no small money. It's no small money. Ndire gwita mutambo cio transaction. Ndire gwita mutambo cio ukirwa ati thaici as we are talking per day no mire I think mire billion ya gasigana million ya gasigana now we are talking about a billion and above. Billions. Yes. Urathio kyo mbeca iria ukoragwo ukigerera o muthenya every day o muthenya na kwina mbia ciraingira kuri andu kiumbe no ona kiuria kiria kinene ni atiri do you know 6.3 billion ni mbeca ingiruta wira hana ate I try to think ni tukinyite handu thini wa bururi wa Kenya billion ni ta mbeca iria mundu ahea mwana graduate igakinya hau ati tutiraigwa kuria kiuria is a lot of money kuigwa te mbeca ici ati irauma thini wa motungata uria kana motungata maria maheanagwo ni thirikari turihagira tutirerwo no wa authorize tutirerwo no wa hingura account ino kana mwene account ino no tutieretwo kana kwi mundu munyite tondu ucio ni ta uici basically and the other thing ni atiriri kiuria kiria kinene ono mukenya guo ni kuyuria mutambo wa eCitizen ri ureka ate immigration nafanya nini huko ureka ate immigration mutambo titangurwe muthigiti ati justification iria nene muno irauga ukutaririo ni ati thaici mutambo ucio ni uraramata maundu ma bata ma kiugitiri na nikio rabatara gukorwo under the Ministry of Ministry ya Interior kwa rihoro ama ni onaga mutambo ucio you cannot nduri hingo gitwika ati ni wa apply kindu gitagwo document icio cia kiria kona ina immigration itagutwika verified kuria gwa kiria koguo ri uhoro kona inie na ku verify mundu nuri that is the job kwa mukira kigina ri supposed to be matters of treasury very well no riuri as you say ni twamenyerire no ngirora unlike tariu we mwina mundu gwitwo Katari mukoretwo media ini I think now for over 2 decades or around thereabout na ni ndigitie miaka 3 nginyie ta those 2 decades ungirora thirikari iria irare na hau kabereri kungimira undu uhana taga scandal kana ciuria ri the following day or 2 days later nonaga an attempt from the right ministry to explain uhoro kugeria gutarina na gutheria but now in the last like 3 or 4 miaka irathi guthirena under this regime kware akaundu kagwetwo kahana scandal gutire mundu next day atoigua agioka kugeria gutariria nobody so it's like who cares it's business as who cares yes haya na no ndo monora tugana gikuyu ni hanyu mwande sawa urathi kuririra
na rugito ni santura giuka. No, these are bad. Yes, they are taruri. You see, na unduria wiho ucokete ukeyumiria ni atiriri maundu mothe riu especially wi uhuri-ini wa biacara marihi maria mothe riu mararihwo thirikari-ini which mokite na mitambo ya gutigirira ati ni wa comply 100%. Yes. Mothe ura directwo e-citizen. True. Kwoguo ti uri uraugaga ati ihianga no uthie kuna urihire kuna. Mothe riu mothe urarihira hau e-citizen. True. Kwoguo ni kuga transaction iria irathie na mbere muthenya umwe thini wa e-citizen. Uri andu especially ta uhoro wigi NSSF mokite na njira ya kurandura na maroka makarora your files. Yes. Kuma riria wahingurire biashara. Either wandikite mundu mwe kana wandikite ki ni marenda kuona umahe mathabu maku mahingo yo magaku backdate ra kuma hingo yo. Yes. And you have to pay through e-citizen. No ruko andu amwe by the time imagine taruga tuiguite ati account yaku ni igira 6.3 na no uko ndura maka billion na gutire mundu wa kugweta ona gutire ndeto ingi no kurwerwo wena ndeto icio itienda kubario muno are harandurire muno ri na ndiraigua ndamaka ne hau ha ati PS ucio ku explain aigire ati account icio ni ciahingirwo. Just that ni ciahingirwo mbeca ni ciacokirio gutire mundu urorio he mundu wanyitirwo gutire mundu wiko ni amasainire mbeca icio ciume mundu wiko nobody cares na like ugo jogouga thiko ici skadona iriko yaumira na yagwetwo gutire mundu urugamaga onora kwaigua mundu mishamani nekiwa ati nilisikia mkisema ati pesa ya e-citizen imepotea. Hakuna pesa imepotea, pesa yote tumerecover. Turari horo wa Mary especially ciana 25 na andu 8 mathikuritio kuria mwena wa Kericho Kimumu. Yes, ndetiguo mathikitwo Kimumu ndetiguo ni marikitie guthikurio. The question is gutire even line ministry one mweri rari ndeto icio. Yes, no one cares. Ogo turauga nobody cares. You are getting it? Riu kau ni kaundu ningi gacoke goke kahumbirwo tondu na ithue ni twagite riu horo wa kuria ciuria twakinyira handu tugituika so lethargic ati is like tuthie tu. Let's just move on. Nego gutuke let's just move on. Na wale twatwarire magatu represent ibunge. Yes, mathire with their own interest. Yes, gutiri ukoragwo na bata wa bururi uyu ona handu haigano. It's all about themselves. Yes, koguo ebona undu ucio ndurakuguna nduraguteithia nduri na bata naguo. Undu uraguna mundu ungi apart from you nduri na bata naguo. Mukenya wa kawaida. These are some of the questions cia gukorwo ikiurio muno because they are pertinent na ni turenda haja. Taru ciana ta icio igwe ciana 25. Yes, na ni kuthikurio cia thikurio na thirikari na intelligence yayo na maundu macio mothe tiga andu maraumirie marauga guku ni guthikia andu. Ati mundu uri ongiaria tu no government pathologist. Yes, niwe uraria na arauga ati ntuguthie gwika miri yo thuthuria. Riu ministry ya interior ya gukorwo yukirite twire ati what really happened. Yes, tondu andu ni marabatara aja. No riu ri tukugamba guku uhoro cio wike atia uthire life goes on. Katueterere katueterere no andu itu ni mekwenda especially haria nyonaga twafirire muno mundu ria witaga mubunge waku ucio niwe uheaga uigiririki waku othe na wira waku othe na ciuria ciaku ciothe iria wi nacio niwe ukoragwo nengerete agakuririe. Yes, taru ndironire ndika ni prime minister wako ndironire na ndinahota kurumira ga story kau wega araneana mamburaka agacenjania wathani akanengera mundu ucio ngi nake atwarithie agacoka kauma hau jako ya maithikiria akeinukira mini ucio ni mundu mugicemania nake farafara umwire atiriri gwitu kuhana na gutarie na guthiete. You are getting it? No kamenya horo cio no wakinya no kamenya ndeto ni yakinya tondu mundu wina maithikirire kwari horo wa mari guti undu aretigira ucio ni mundu mugicemania ucio ni your neighbor, that's your friend. Aya ituri kindu kia mbere wabe munengere muthigari na pesa citu umunengere dereva na on top of that mundu uyu ndungimukinyira mwarikania nake na kura asa uthira andu ukamukinyira. In fact ona mbungera mathia makarugama mbere ya andu makariria andu
ugeta gicigi ukariria andu acio matiaragiria andu atatu kanana asa na no makinye irio ndeto ni andu ao mamwire ihing'ania ciathire cia ikuruki no ndungeta guthie kumuhe uhoro we wi wika asa ona kumugeithia uguo ndungeta kumugeithia you cannot tondu they are demigods. Yes, and it's all about them. Tia horo wa mundu, it's all about them. Can you imagine 6.3 billion irarutwo kuma eCitizen ikaigira into a private account abunge itu matiri anything mangiuria beyond there ati ungithikiria proposals iria uraigwa kuma kuri the senators, the MPs, the women reps, waigwa ati proposals iria mangitwara mbungeo ni ukarigwo riu icio no wa mutuma athia kauria maundu ta maci katwadia bebe muthuri mbura ni iraura ndukerathire maundu moru kauga undu muru ukwigie ni ukuhanika we thie na mbere we Ngai akiuga ni athoire irimo hapendi ukituika ureka opposite expecting the maundu mega and whatever you are doing is very opposite na uria Ngai augite nduramwathikira nduraikara take we wi mwihia ndurerira mehia nduratambura Jesu etaga turume na muhonokia wa ngoro yaku ndumutamburite nduratambura macio mothe no riu wi haha riu ati nduraiga ati he muthenya wa uri kwaku ukweterera umake we yandu gyo kuria kana gutire Ngai tondu riu wihi maundu makwa matire maragera ndakwirie ngikwira atiriri hana no ngugucokerera ni hari kumenya Ngai na kumenyana na Ngai Anyita. Yes. Those are two different things. Ni hari kumenya Ngai na kumenyana na Ngai. Na kumenyana na Ngai. Na wi maundu wikaga ukamenya ati ti theru ni tumenyaine nao. Na Ngai na ni hari kumenya Ngai. Tondu ru kumenya Ngai no to ria uwi ruto. No anga ku. Ogo mutio waine. Ko gutie mundu ngi andu acio ni mo waine. Kumenya ati ni mumenyanite. Utige ruta ke. No ru ni kwambia kuga ati horo wa muthenya wako. You know people do maundu opposite kabisa. And even their expectations. Waso kogathi ugathoma Philippians 4:13 I can do all things through the God who gives me strength. Kwa you can do what? All things through the Christ who strengthens me. Through Christ who strengthens me. Kwa urenda atia uthie miruru kana ndukarathu ngiri na Jesu ando ude oyaga inya ora andu rä gwä ta kä hunjia atä harä a wakinyithia magå rå maku å kahe gwatä ra å kinyithie KICC wä gwatä re no njike maundu mothe through Jesu no njike maundu mothe through Christ uria unjikiraga hinya uguo riu na gukuguo ni undu wa gukenio ukuhunjirio na prosperity na nduramenya Paulo augire uguo ni undu wake you also need to know augire uguo ni undu wake nigetha umenye uguo arauga ri kana ni uratwarana na uria we ureka we uria ureka na uria urenda kana maundu macio ni maratwarana no riu thina no how there is a disconnect. Can I tell you something? Andikia kirikaniro ri aria mandikire the authors mangukira maigue ciugo ciao uria ihunjagio ri kiria mandikite maigue uria kihunjagio no ria o maminaga ri mundu no hurubaru na giciko ethike ndangĩenderera kũigua nonsense tondũ rĩu nĩgũkĩauna no arũe nĩkuo akiuga ĩhĩ nĩ ũguo tikũndendaga kuga niĩ ũguo niĩ we nĩ wora we nĩwe ũranyita ũkagaganyũra ũkagemia ũgathiora kũringana na wendi wake waku no ũguo niĩ tiguo ndekĩte atĩa tiguo ndaugaga niĩ tiguo ndaugaga ona kangĩ njiguaga gũkũ akiugo na kangenagia mũno ati kwiragwo ndikana nĩ Isaia nĩ 41 kana I think it is 41 or 40 Isaia hau yugaga ati ũrĩthiaga na ndũnoge no rĩũmbũkaga ta nderi ũmbũka tuone I can do all things through Christ who strengthens me ndũgĩcimbe
Rwacemania no ria mwacemania nake ri akwira wigwatire ni hindi ya ndorire mutungatiri atwarite ngari kanitha-ini Prado TX akira acirika ake mahutie ete mekwigwatira teo na nio magurite nao nio magurite teo amingiritie kanitha-ini thiini ngeina rwimbo rũrĩa rũinagwo atĩrĩrĩ rũinagwo kukutendereza mwathani arokumbia oi haleluya amina rugaga atĩ hau mbere ng'ondu ciake iruge we nĩwe wauga tirio we nĩwe wauga no guys, you should be serious. You should be serious. Yes. The gospel you are consuming. Yes. It's the gospel of prosperity. Yes. Tia kwelira, tia we sanctify, ti gospel ya grace, ti gospel ya faith. Ni gospel ya prosperity. Maundu maguku thi. Miago magugukena ikeno cia thi no uikara wega na hindi ore urakwira ni uguikara wega ri we ikarire wega tene ahuraga golf South Africa. Yes. On your money or with your money. Mutungatiri itu ni arathimitwo ni Ngai ni aragurire kari njeru ngondu nacio ikoria atiri ndaguo kuhura tondu mutungatiri ndabataire kurana ni akirutagira ni ahure tutiraigana kahure ni ahure tondu mutungatiri ndabataire guikara wega kuoko kazi kuboeka hindi ikare ona ni atwarithia mataka ya njega no ni atige gukurehera ngari yo kanitha-ini thiini that is etagwa idolatry. Yes, that is total idolatry. Ni akwire mundu ni kuruta wira ukathukuma ukona mbia cia kumigura ni nakwire we arutite uriku kwirendagia ki akwe mureithia mundu arakwira ati atariu ati uhutie wigwatire andu ni athaki muno tau ni ora nie thiete hau ati kahutia wahutia no kainamirira uguo ati ni kugia ngari tayo na ndire na nginya driving license ndire rwambia thie petans ngura ngari utari na rwambia thie petans agogea na at least wambiriria hau imagine you know undu ucio niguo rimbo undakaragia tondu undu ucio kuu ni gukua nduru wanyita na rĩu ũcoke ũmenye tokenism na rĩu nĩ yatwarirwo nginya kanitha-inĩ tokenism yatwarirwo kanitha-inĩ kũu nĩkuo rĩu ĩkoragwo ngagwĩkĩra ũũ nĩgetha wone ta ndĩrateithia nĩgetha ngũkamĩre haha ĩkoragwo ndikaetagwo nĩ ta ndĩa rũrũ nona ũrĩa mũndũ aikagĩrio kamwe karĩa ũtwĩri oka karĩa kamwe nake agoka kauga cu kwa nĩguo kanitha-inĩ gũkora kanitha imwe gukuhana uguo na kanitha irakinyire uiguo ati kanitha nĩ irendia nduthi nduthi irarehwo rĩu kũu handũ ha kĩhunjio wĩre andũ merire ũramera nduthi ĩyo atĩ ndĩranyua guys are jokers kanitha-inĩ andũ ĩrĩ andũ merire mehia na macokerere Ngai akirie gũcoka tiguo andå mere å guo we wä hau na spiro agaspiro akandå kämerage no gacanji no kanini wena onorekera mwaki na thitima atä tokeni igä rä no baithe ndä ngä nina tokeni igä rä å gatinda nayo muthenya må gima kä u nä kä o kä hunjio mutungatiri witå thikå ici akoretwo arä mwega tondå nä aratuonia nginya maå ndå ma entrepreneurship. Jesu agä å ka kwambwo rä nä wakorete hekarå-inä na maya nä maå ndå mamwe tu magå kuonereria kuashiria ya kwamba kurudi kwa Yesu Kristo hakuko mbali sana tondå these are the things that maå ndå marathiä macenjetie kahora na mathiaga makä gä a na kä ndå gä tagwo acceptance no anyita kahora tå gathiä tå cenjetie tå kagä a na gwä tä kä rä ka mambia gwä tä kä rä ka rä maå ndå macio nä mo Jesu agä å ka kwambwo agä thiä crucifixion nä kuo agereire hekarå-inä agä tiga nä ahå ra arä a othe mendagia kåu na akä marutå rå ranja tondå rä u nyå mba na hekarå nä igarå rä two igatuä ka kå ndå gwa kwendagia indo
na kundu kwa Ndearuru kwanja Ndearuru niwe riaga muno we ndu no kamboka hutia ngoro cia cirika o hanini tu onda nguria ira ndiraiguire indo cia kanitha wa mutaratara umwe ndiguthii irathii ri ndiramenya atiri andu hatigaru ona gwitu ti kwega ukiona cha mwenzako chanyolewa chako tia maji chako tia maji tondu we are having andu tu matari na gwitwo matire na calling at all yes matire na calling na tari mundu akwire do not judge but yes do not judge no abayo uri atiriri context ni getha Jesu ugio guo ri aragio horo wake ni getha akwire do not judge context yari ki tondu matwikire andu akaraini karaini kamwe tu context was na hau mbere na hau thutha ndu kwenda kumenya niki kirero tumitaga literary context yes. niguo tumitaga literary context uthome na hau mbere uke haha ucoke uikuruke na hau kianda tondu ndio noguo ngigrasp kindu gitagwo message uigue ndike augaga no riu haria tukinyite sawa ni muthenya waku no ikare uria ukwenda wike uria ukwenda wokira ukarumana ugacambania ukarenga ngari ange maguru na no wetereire muthenya waku wakinya ndakwiria ngikwira kwa Ngai ti mucetho kata andu rakuririkanagia thi uthome Thaburi 15 uigue no ungiikara na no ungitonya thiini wa hema-ini yaku na ya andu jenda guikara ngiguthomagira hau ria kamuti na ihenya muno nigetha wone how difficult it is gukorwo ati uko na ushirika na Mwenyezi Mungu it is ndakwira niki Psalms Thaburi 15 guthomere na kirikaniro giki ukuhota kunyita wega 15 hauka murari ka mbere koragwo iguhe muno yuragia atiriri mwathani no ungitura hema-ini yaku no ungitura kirima-ini giaku kiria githeru igaikuruka na haha kianda ithano yuga ndakombanagira mbeca ciake niguo one umithio ona ndangitikira kuhakwo ati niguo arute uira bengi ciothe haha tiri mundu wi kuu ukona aria mari ya mahaki media aria angi arute mawira ma maheni maiyurite guku maiyurite guku nigetha marute ira wa maheni mbeca ciairwo ukaria ihaki ni cia muingi ciairwo nigetha urute ira wa maheni yes mutwarite mundu igoti-ini ni urite mbia urute ira wa maheni indo ciorire kindu muraia kindu muratunyana murute wira wa maheni mutumia ndigwa muratunya kindu murute wira wa maheni na no warire mbeca we thie withomere Psalms 15 uigue nigetha ukina muthenya waku wakinya mekana waku wiho ni wetereire ukamenya iguru rirakuona na njira hana atia tondu iguru nirigagwo nirigwa goke rikaiga iyo ni story ya jamba ingo wale na kegi ndio unyitete kegi ugu iguru iyo story ya jamba iyo sio ndiga irake asante sana ni mitambo-ini ya Kameme Kayo Kamwe girie Getoman Simon nina nije tagwo Katato Kehomoka.